I'll allow the honorable members to address me on the question of majority and minority party leadership. Bunge ya 13 nĩ yambĩrĩirie kũng'ethanĩra na ngerwa ya mbere kĩambĩrĩria wĩra wayo wa gũtuithania mwena wa arĩa aingĩ gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, o mwena ũkĩnyitĩrĩra atĩ nĩguo wĩna andũ aingĩ. I beg to submit, Honorable Speaker, that my colleagues in the Azimio One Kenya Alliance, Honorable Speaker, do know they do not have the numbers. They know the matters of leadership of political coalitions or parties in the House is a question of the result of parliamentary elections. Kenya Kwanza ikinyitirira ati niyo ina uingi wa namba bunge-ini ya bururi ithukire utongoria wayo kuri mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa na iguteithĩrĩrio ni mũrunawe wa Kilifi ya Rũgongo Owen Baya. Mũhiũria wa mũcarica wa Kenya Kwanza ni Silvanus Osoro ũrĩa ũgũteithĩrĩrio ni Naomi Wako. Mwena wa Azimio, Opiyo Wandayi amũrĩtwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũnini wake ni Robert Mbui. Mũhiũria wa mũcarica ni Junet Mohamed ũrĩa ũgũteithĩrĩrio ni Wanjiru wa Chege. We don't want even ourselves as Azimio la Umoja to be given a due advantage, Mr. Speaker. If we had less numbers, Mr. Speaker, the will of the people, these parties that joined Azimio la Umoja One Kenya, Mr. Speaker, came knowing very well that they are in this coalition in their rightful state of mind, Mr. Speaker, and the people who elected them to this House knew very well that they are in that coalition, Mr. Speaker. The Honorable Junet is a member of ODM who enjoy a sizable number of these in this House. They are only 88. And I also want to echo the sentiments of my colleague, Honorable Ishungwa, when he said that they've also been very fair to award or to give, to share their very small, meager cake to their short brothers, to their brothers who don't deserve, the Wiper and the other parties. Honorable Speaker, we challenge them today. Kuringana na mathabu ma bunge, ciro gĩtuo kũringana na ũiguithanio wa ciama mbere ya gĩthurano, Azimio nĩyo ĩna andũ aingĩ, no ngirimiti cia thutha wa gĩthurano cihete Kenya Kwanza icoka cia namba, no o mwena ũrenda speaker agĩtua cira wake arore mbica njariĩ ĩrĩa ĩtekwagarara watho. And there are people who are running away from that chaos. As they say, Murive, don't run. Murive, don't run. Junet and his colleagues, don't run. This matter must be decided this afternoon. Bunge-inĩ ya Senate gũtirĩ na nganja cia mwena ũrĩa wĩna amemba arĩa aingĩ, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie mũtaratara wa kwarĩra ũtongoria wa bunge ĩno. Kenya Kwanza nĩguo mwena wa arĩa aingĩ na ũgũtongorio nĩ seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot agĩteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Naikuru Tabitha Karanja. Mũhiũria wa mũcarica wa mwena ũyũ nĩ seneta wa Kakamega Boni Khalwale agĩteithĩrĩrio nĩ seneta wa Samburu Steve Lelegwe. Azimio nĩguo mwena wa arĩa anini na ũgũtongorio nĩ seneta wa Kilifi Stewart Madzayo agĩteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Kitui Enoch Wambua. Mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa anini nĩ seneta wa Isiolo Fatuma Dulo na egũteithĩrĩrio nĩ seneta wa Narok Ledama Olekina. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.